Rucini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe na ngakwira ati wi wa bata Ngai akumbire nigetha uhingie magegania maku na ngakwira ati riri nguririkanie undu wa bata ati gutire mundu waciarirwo muthini gutire mundu waciarirwo muthini ni gutiganiria matiganirie na magite mwihoko ni gutiganiria matiganirie na magikua ngoro magite mwihoko wao ngakuririkania gutire mundu waciarirwo wi muthini ni gutiganiria matiganirie magikua ngoro na magatigite mwihoko koguo tiga gukua ngoro ndukanetikire ona muthenya umwe gukua ngoro giginyanaga na Ngai ni gukorwo agikuhingiria meririria ma ngoro yaku ndukanetikire gukua ugitagwo muthini indo ciri cia baba wanyu gwiraga no tugutonga wiyaragirie maundu mega wirathagire maundu mega na ndukana kue ngoro na ndukana gwega na ndukana tambure ukanau ukiraga agikorwo ni kuhata ukahata agikorwo rathi kwendia ngumu gathi ugaciendia agikorwo ni muturo cinaga na wendo na wikage ukimenyaga atiriri Ngai wa muoyo ni arakuona ni ekurathima wira wa moko maku ngacoka ngakuririkania ati umuthi twina mundu ugwitwo Dr. John Mũrĩithi na niwe muikaririgite wa association etagwo Peer Counselors Association aria marathie na mbere na gutambura maundu megie iheo thiini wa ciana citu aria magikoragwo makimenya atiriri mwana ucio waku ri atanathie njira nene agirirwo gukorwo agithie Mombasa acoke aingire ngari ya guthie na ikuru ri angicoka na ihenya atia atige guthie na tondu kuu ni gute kahinda angicoka na ihenya atia tondu kiheo nikio gikoragwo no tonga wa mundu iheo ciaku kana kiheo giaku niho Ngai aigire mbeca ciaku na hau noho ungikorwo ukiruta wira na wone umithio wa maundu maria wikaga no kaingi na kaingi andu matimenyaga iheo gakinjira ati mena nginya machini mangihota gukorwo magithima kiheo kia mwana na magikorwo mena kiha muno ni undu wa thirikari gutiganiria githomo giki irari nakio igakiuga ni gucokereria 844 no bere daya doctor. Thank you. Ohoro arushini. Gutire na uru. Kwanyu ni kwega? Witu ni kwega? Na ni tukenete ni Ngai ni gukorwo mwaka uyu na ikuru ni gukoretwo gukiura kabura. Niguo. Na tukona guoko kwa Ngai tondu kaingi hinda ri gukoragwo kwiriwa inene no riu ni turona kwi kabura. Tugacokia ngatho. Thank you. Karibu sana. Gwiciria ni ugagurirwo. Ni ngagurirwo. Ndona muri andu atugi. Thank you. Na ngakena. Thank you. Ndukimageithie kamera namba imwe umerere itwa riaku na nikiwikaga nigetha twambiririe. Ni wega muno na ndenda kumugeithia especially hinda riri ria thiguku ndenda kumugeithia ritwa riakwa ni Dr. John Mũrĩithi na ni currently national chairman wa Peer Counselors Association na no ni mwikariri wa board ya Serene Education Center ngakienda kuga ati na ngoragwo also the professional mediator koguo riu icio nicio itureire ngoragwo nyitireire na nie ndi an educationist tutite wira wa education miaka mingi ngakorwo ndi principal wa macukuru ta miaka 18 na ngacoka ngakioya retirement retirement nigetha nyone tuone uria tunginyitanira na stakeholders nigetha tuteithie youth tuteithie aciari na nigetha tuone ati ciana citu itirorera leke ngoro ngikuria kiuria kimwe ni wega ni gutwika wi mwarimu na wanakorwo wi warimu-ini ri riria githomo giki kieru kiria Amina araugire ni gigukorwo gikirugamio hanini kirarugamirio ri uraiguire ati ndiraiguire uru no ndirona no kwagirire tondu ni kaba gucererwo ukira kwambiriria kindu gitaharirikite no ni ndaiguire uru muno tondu kiu hau niho twagiriirwo ni guthiira na ta ithwe tunyitanite na Gates Education Group ni turiaraizite ati mwana agitwika Yusufu agikorwo ni akuruta wira uria wigie uringanite na kiheo giake gutie thina muru ta mwana agekora karia-ini iria atariyo niguo ucio niguo ngikorwo ria disaster ya nene koguo ni ngakiuga atiriri oguo maraugire mwaka 2022 ni kambiriria thirikari o 2020 ni gikambiriria no ndagitari no woneta kuri hindi Kenya makoragwo mehaririiri ucio niguo ndu uria muru na nikio gitumaga tucererwo tareke ngwire undu umwe uhoro wa Kenya no uri ungikora na mabũrũri ma na guku thi tone ngithia ngite maigana ona muthungu ndakoragwo no horo na minisko ya mwana muthungu akoragwo ari no horo na kiria mwana angikaneke wega to ni amenyaga kiu nikio kingikuria bũrũri na koguo muthungu ona angi kora mwana wake wa kairitu kana ona akamwana arageire githungu na indo ici ingi ciothe aragwa amwiraga daughter you are the best na aganyita mwana ucio
akamuonia njira iria yagirire na finally ucio rari na yeye githungu akagwa indo iria ingiratuika professor wa githungu mwandiki wa mabuku na agatwara bururi kundu kuraihu muno no system iria twinayo ya Kenya ri itari ya competence based ri ya average ni uragite academically ciana nyingi muno to urakora mundu ni mwega na physics na chemistry no humanities ciothe ndoi akaga kunyita C+ akaga guthi handu no mundu ni engineer no tondu indo ici cia githungu na cia githweri na kinda cinyitaga finally academically akerwo ndungithie university koguo twina programu njega muno ya aciari kumenya kiheo kia mwana hari machine iheanitwo through na ikaigwo institution iyo ngoragwo ndi chairman wa board etagwo Serena Education Center ati warehe mwana waku agatwarwo stage ithatu ya mbere etagwo oral screening magaikara na expert makaraniria one on one expert akamuthikiriria iyo ni oro akamuthikiriria magacoka magathie stage 2 iretwo software screening ciuri ira generatwo ni computer kuma hau igathie stage ya gatatu iria ni the latest technology mwana ucio akaigirio machine-ini akahurwo bica itekaga about just 3 seconds na wiring ya mwana ucio wothe ikoneka na bica igacoka igatumwo America tondu no mari na hinya wa kuinterpret tutitwage na experts magota kuminterpret after kindu wiki ithatu igatumwo no kamenya mwana waku kanwa ni very good in music ni very good in this line maundu make mothe tondu mwana agiciarwo ri akoragwo brain ikoragwo iganitio maita mana left and right upper and lower for some circumstances because all of us are unique in our growth wahota ukora mwena omwe ndwakurire no ni compensate ni another one na brain ni wenyitantie wiring system ya mwiri wothe koguo bica ni onanagia wiring ya mwana na ikonania kuria atangihota na kuria angihota reke ngwire thina uria ukorwo mathibitari ni gukorwo kwi mandagitari matagiru ni gukorwo me mandagitari thina uria ukorwo ri macukuru-ini ni gukorwo kwari arimu kuri arimu matagiru ni gukorwo mariki arimu thina uria ukoragwo bururi witu ni gukorwo tutitwahota ku embrace jamu ya uraitwa ya competence no ni nguria thirikari ithi kinya riu ringi ndikaugio competence based education no mwana ndari aramenyo competence yake ni iriku mahinya make mariha ithi step yenge ikire machine ta ici riu twina cio o handu o county ati muciari ni arihota kumenya ati mwana wakwa ni raini ino niguo na waciarire system ino ria mbiriria ri matige shortcut niguo tondu arikana ria moya rehire uhoro wa gwakaga sturu na ke cukuru muciari athiaga kwa fundi akagura sturu akarehete mwana akanengera mwana atwara akaheo maxi koguo na riria nyamu ino ria mbiriria kungioneka mwana arakura na music kana arakura area yake nino muciari ndukauga eheni ciana ciakwa nyenda gukorwo ire ndagitari pilot ni ne njui muciari umwe augire mwana wake wa mbere akwenda atuike ndagitari na wa keri wa gatatu akiuga ni irocio ndingihota na for sure athondekaga andu thibitari-ini ari practice ginya patient makamwira we you are in the wrong career tondu agitheca patient cindano ni tawe uraigua ruo na by coincident the patient agi person tondu ni gukorwo na terminal cases oyaga leave na finally he quitted and today the guy is so much happy tondu augire we arenda gutuika mukurima na he is doing very well in terms of farming koguo aciari reke tu reke ruigwa githomo kiu ni giakinya ri twitikire one to discover talents cia ciana citu no reke nguri atiriri ndagitari riria mundu tariu ri ni marakiugire ndi kwambiriria na mwana ni aragitokirio kuri kiria gia guthingiririo muhituke maximum gie nigetha muthii university mundu angikurana atia kiheo kia mwana wake undu wa mbere ni kwamba to kumurora na to technology ni yukite tariu ni ngioka guku kwanyu to ndi ndoka ringire ndoka na Google yoka kinjiraga after mita 200 hura kona eno no wakinya destination yaku
ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩ na technology na nĩ ũrĩu twagĩrĩirwo nĩ ku-embrace. Ta rĩu ũguo ndakũgwetera atĩ Serene Education Center nĩ marĩ na macini na Ikuru na nĩ marĩ nengĩ harĩa Thika Road, harĩa Akai Plaza just next to Mountain Mall, harĩa mũciari angĩtwara mwana wake na ahote gwĩka atĩa kumenya kĩheo gĩake. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, kũu Serene nĩ kĩmũthomithagia? Nĩ tũthomithagia indo nyingĩ, tondũ nĩ tũthomithagia diploma cia counseling, nĩ tũthomithagia indo cio courses ciothe iria ithomithagio colleges, na tũgacoka tũkanyitana na Gates Education Group. Gates Education Group nĩ ya? Gates Education Group rĩ nĩ university around 41 rĩ nĩ irĩ that Gates Education Group ĩrĩa rinkaga Africa nao. Ta rĩu rĩ reke ngwĩre Kenya rĩ mũndũ angĩgĩa C- rĩ ataragwo ndagathiĩ university. No ũngĩthiĩ bũrũri wa nja matiroraga ka warĩ na C-, maroraga mwana ũyũ ahĩtũkire subject irĩkũ na makamuoya. Ta rĩu twĩna system iretwo atĩrĩ adult experiential learning. Nĩ ũĩ harĩa ũrutaga wĩra nĩ gĩthomo koragwo gĩthoma. Ũgakora mũndũ anyitire C- akĩrwo ndangĩthiĩ university tondũ ndakinyirie C+, akĩhingũra kĩwanda kanyamũ gake kanini gagĩkũra after 15 years nĩ kĩwanda kĩnene mũno. Engineers arĩa maratirainwo rĩ mathiaga attachment gwake na nĩ kũgwagwo iria kĩgĩa i nake enda gũthiĩ university akerwo atĩrĩ we ndũngĩka tondũ wagĩire C-, no attachment no ũrandĩkĩra arĩa moka attachment atĩrĩ nĩ ahĩtũka arĩa mathiaga gwake for attachment, no we nĩ ũndũ wa C-. Nĩ tũtige condemn andũ tondũ atĩ magĩire na C-. There could be so many circumstances. Nĩguo tareke ngũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, haha rĩu mũndũ akorwo kũrĩ andũ marĩkirie cukuru na me mĩciĩ tondũ 844 yakĩambĩrĩirie tene na nĩ magĩire C- makĩgĩa D na E. Koguo mũndũ no ahote kũmenya kũringana na result ciake acoke arore nĩ kĩahĩtũkire. In fact for us rĩ mũndũ aratũtũmĩra CV na ithu in soft copy na ithu tũkamĩtũma ĩgathiĩ to the university ĩrĩa go choose. Kana Georgia State University, kana San Juan, kana university cia Europe agatukamũtũmĩra kũrĩ handũ itananyita. Rĩu niĩ ndĩmũtũmĩre CV yaku na results ciaku na ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mothe wĩkaga twamatũma nginya maũndũ marĩa ũkoretwo gwĩka nĩ maheagwo credits tondũ for them it is a learning process. Kĩrĩa wagĩire form 4 kana na gĩtirarwo C+, ũrĩa ũkoretwo gĩka ona hata ukorwo ni usava kanitha-inĩ as a chairman and you want to do administration, that's an experience and you have been learning. Ni ukuheo credits ni ũndũ ũrĩkũ. Rĩu twatũma nyamũ ĩyo no magakwandĩkĩra marũa directly magakwĩra Georgia State University nĩ marora na nĩ mona nĩ ũqualified gwĩka degree ĩno kana kĩ kũringana na ũrĩa ũrĩtie na ũkomeka na distance learning. Online. There is no coursework. You'll be supervised from Kenya. No nginya ore tuka supervised ni mari andũ ao ta rĩu ni ama supervisor. We have Professor Obura who is a supervisor. So koguo ni go supervisor kuma Kenya no final ni magatuika external examiner na final ni ka decide kana ukwenda guthii ku graduation yao kana no heo certificate tondũ graduation to nginya wikete to nginya attend. Terado uhoro wa distance learning. Distance learning niki reke njugi atĩrĩ ni ũndũ ũmwe Kenyans manyitĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ gĩthomo no ũthomeire Kenya, no reke ngwĩre thĩ nĩ ĩtuĩkĩte like a village. You can now be able to be educated from any point of the world. Na distance learning ni parallel program cia university cia nja. Ona Kenya twina distance learning. Ona ũngĩenda ũgĩkorwo ũrĩ mara kweta nĩ ũrenda gũthomera Nairobi no ũthome na distance learning. Koguo rĩu ũngĩenda gũthoma from any one of the 141 universities of the Gate Education Group nĩ ũkũ-apply no thomage ũrĩa wĩra. Tucoke rĩrĩ haha hegie iheo cia ciana na system ĩno kũringana na ũrĩa wauga ma university ma kũu rĩ kana mabũrũri ma nanja nĩ mahĩmbagĩrĩria kĩheo kĩa mwana kũringana na results ciake. Kwĩna mwĩhoko gũkũ nĩ tũgakinya hau na tũkwagĩrĩire gwĩkwo atĩa?
o ndu ambagiriria na ikinya na tari guo githomo kiuraigwa kiretwo gia competence based na nokio kiroererwo ni tiveta ngirora riu ni raigira into competence based undu wa gwika tondu ngirora currently we have so many academicians no wenda andu experts gutiri Kenya ugakoraga ni urabatara mundu that available no certificate wetia ni nyinge muno koguo na tiveta ri ni oete horo cio wa competence based university na cio riu ni ciagiriru ni guthii that stage cioe cithondeke curriculum ya competence ikihariria totari ni ore ngoretwo de principle ni tureyura tukeyuria tiri twauga 6 koguo kuri hindi ciana igaikara secondary miaka 6 no cikara riu current miaka igana are we prepared infrastructure ku accommodate ciana miaka 6 na tene irare nigetha boarding facility ka accommodate and that kind of a thing no horo wa talent reke ngwire ni atiri njoke ohare horo wa muthungu tari tuition ya Africa ri nyonaga ndoraga ciari ngamaka muno ati tondu mwanake wake darahituka mathabu muno ri amwandikagira tuition ona amuhithage tondu riu ni irigo ati athomithio mathabu muthungu ndekaga oguo mwanake darahituka muno physics amwethagira mwarimu wa physics nigetha aume ari a star and he will serve the nation now as a star. Good. Turathi na mbere na kwaranira na Dr. John Mũrĩithi na ni wega tondu akorirwo athi na mbere na gukindira maundu maria ngorirwo ndauga na njugire atiriri ati kiheo giaku niho utonga waku ukoretwo uri ati kiheo giaku niho utonga waku uri twagikorwo tukiarĩrĩria horo wa mwana na gutambura kiheo giake na agikorwo akiuga atiriri onawe wagũire wina kiheo tondu kuri andu aria magĩire C minor kuri andu magĩire D kuri andu magĩire E monekaga ta matari kindu na ni akwira hena kiheo thiini wa result ciaku na no ukorwo gituma na nigetha magakimenya atiriri strength kana hinya waku wi hana ukorwo kihura thimu na nigetha ukorwo ukiuria ndigagikorwo kuri undu itana kuriria kwitukira namba iyo maguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranĩgirie na ndagĩtarĩ na nigetha acokie ciuria ciaku tuguthiaga na mbere na kurikiriria kuringana na ndrona tondu turambagiriria na haha thi ndrona miaka yothe magigakinya ta 6 miaka 6 tigakorwo twiharĩrĩirie no tukorwo twiharĩrĩirie kungikorwo kwina mibango tugikorwo tukuruta wira hena mibango tondu ndu othe wendaga mibango na ni serious ti undu wa tondu riu iri amwe ageretie yaguire tondu hatiari serious planning na ti leadership to leadership matuheaga policies those who execute nio mafeiraga maga stick bado to the past handu ha ma take up the new policy na maikare thi na mathie benchmarking na finally we come up with tondu if Kenya has to grow then education must grow kuri ndu wauga wa bata muno na ndirawiciria ndagitari na ngoragwo ndi victim wa guthomithia mwana kiria agwaga tacokera na waririe muciari riu haha kamera namba 1 muciari ake ngwira ati ithuothe tumbitwo twina iheo na gutie mundu tari kiheo na njoke ngwire ati tutihanaine koguo angiko mwana waku wa mbere ni agia mathabu ndugeciye wa kere no nginya agie mathabu rora niki oi na niki enjoyaga na kiu nikio kiheo Ngai arenda aserve the nation with koguo wona mwana waku kiri areka wega nie kire ingikuria ni ati urumirire handu hau niguo na ndukarore andu marauga ati uhoro wa guthondeka ngari ti mwega na urona mundu ucio ni Ngai amuhete maundu make mothe ni reke tu ethimu ndero kuri andu me thimu-ini nigetha morie kiuria tucokie hello ekai wero athiku hello horo ni mwega muno turarie na ukuma mwena uriku njitagwo Wanjiru ndina Gũkũrũirũ ndirenda kuria mutarani atiriri uria in my early 30s na ni ndiri ndahota kumenya kiheo giakwa ni kiriku ingika atia ndari mwana mugi muno cukuru ni egutwira na ndari mwega githungu ni egutwira ikaro hau okay thank you twethi mwingi hello awangezi Kariuki yes wero ya ngoma ndirabuchimwene wa ngoro ndiracokereirie ni ndiracokereirie mwana witu
tugakena muno tondu ukirite thigũkũ wega ngeithĩria mũgeni ũcio witũ ũmũthĩ nĩageithĩka kĩũria kĩu ndĩrenda kũmũria ũhoro ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ kĩracenjio kĩerũ rĩ nĩarona kĩndũ ũtigithũkanio mũnene na gĩkĩ kĩrĩ kuo thaa ici nĩegũtwĩra ithiai mwaki wa Ngeci Kariuki. Thank you tũrĩkĩrĩrie nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tucokerie ũcio wĩ rwai oria atĩrĩrĩ early 30s ndarĩ amenya kĩheo gĩake ena ũhoti wa kũmenya ena ũhoti tondũ torĩa ndauga nĩ atĩ macini icio nĩ ti cia ciana nĩ mũndũ wothe ũrĩ above 4 years na 30 years she's still young very young very young agĩkorwo nĩ tũrona makamu witũ araizi agĩthiĩ wĩra na ite wanu rĩ mũndũ wa 30 ndagĩtigĩtie 60 years koguo rĩu 30 years ũrĩ o mũndũ very young ona wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũthome onakorwo nĩ diploma ũthiĩ degree ũthiĩ nginya masters tondũ 30 years you are still very young na koguo ũngĩũka ũtĩkwo through I want to believe that no serve this nation for many years because at 30 years you are still very young. Tareke ngũrie tĩrĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ ndagĩtarĩ kĩroto gĩakwa rĩ one torĩa ngwĩrire ndĩ national chairman wa Peer Counsellors Association nĩ kuona andũ othe magĩkenera wĩra-inĩ wao tondũ Peer Counsellors Association ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgathiĩ na mbere counseling ĩngĩaga gũtuĩka entrenched workplace counseling na mashukuru tũngĩaga kũ-involve the peer counsellors na tau no nĩ tũra-devolve health nĩ tũra-devolve health no magavana maingĩ matirĩ maramenya atĩ health to mwĩrĩ nĩ kũrĩ the psychological health koguo gakoraga counseling nĩ aigirwo kũraihu mũno koguo niĩ ndĩrahoya atĩrĩ andũ bũrũri embrace counseling na ũngĩmĩ embrace atĩa o thirikari ĩngĩtĩkĩra gũthomithia na kũ-empower arimũ arĩa magĩrĩire koguo nĩ ngahoya thirikari espendi onakorwo nĩ mirioni ta 700 ĩtĩrĩinio mwarimũ ũmwe tondũ rĩu currently counseling arĩa me department-inĩ rĩ no principal ũraga kauga ũyũ rĩ tondũ nĩ mũtumia wa pastor rĩ no nweke counseling ũyũ ũrĩa nyonaga akirĩte rĩ ti mũndũ mũũru no atuĩke counseling no ndarĩ na what counseling is a very professional process koguo thirikari nĩoe ikinya rĩu na maybe njokerio ũcio waria kĩũria gĩake ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ gĩake nĩ kĩna bata mũno na ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ ndũkahota gũkinyanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ tũngĩaga gũthiĩ hau no matter how it will get there nĩguo tũrĩkĩrĩrie Dr. John Mũrĩithi na hihi andũ no mende kũmenya atĩrĩrĩ cukuru ĩyo ĩkũ Serene Education Center currently twĩna branch ithatũ nĩ twĩna branch ĩna Ikuru na torĩa ndauga nĩ tuofaga all courses na ithuĩ twendaga kwamba kũmenya kĩheo kĩa mwana nĩ tũrĩ na ĩngĩ South Narok ĩrambĩrĩirie at Oropusimoro na Nairobi nĩ tũrambĩrĩrie ĩngĩ which will be starting in January harĩa next to Mountain Mall Serene Education Center ĩna mĩaka 10 Friday tũrarĩ na graduation nene mũno ya our 7th graduation na gĩkeno gĩa ciana icio nĩ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ aremenya nĩ mũkoragwo na Facebook website nĩ tũrĩ na website koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra no ahũre namba ĩno arĩa me hakuhĩ na Naikuru no mahũre 0729 130 104 nĩguo nĩ tuona na wauga no makorwo makĩmũkinyĩra thĩinĩ wa nenda ya www.serene@safcom. Thank you ndagĩtarĩ Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka na nĩ thengio mũno nĩ tũgũcokereria hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa counseling. Okay. Thank you.